Muiretu wa Njerua Muigai na Muigai uria niwe Shiko Muigai, their eldest daughter, ni arikitie kugegia aingĩ nĩ kĩrĩa arikitie kumbura. She took to one of her social media pages and made a rather shocking and unexpected revelation and confession. Na thutha ũcio gũtiga Akenya na mafans ake makĩyumĩria na njĩra nene mũno makĩruta mawoni matiganĩte igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa Shiko arakorirwo akiumbura. Na thutha ũcio Shiko arakorwo akĩyumĩria rĩngĩ onake na gũcokanĩria nao akĩmacokeria ciũria iria maratigirwo nacio. Shiko Muigai nĩarakorirwo akiumbura atĩ she no longer identifies herself as a Christian, na agĩtarĩria nĩaugĩte atĩ before nĩetĩkĩtie kwĩ Ngai no ndamũĩ, na agĩkiuga atĩ nĩaremagwo kũhoya na gwĩtĩkia Ngai atoĩ. It was always so hard for her, ona nginya ihoya-inĩ harĩa akiugagwo may thy will be done, hau nĩ handũ aremagwo mũno kuga tondũ nĩaremagwo kwĩhokera Ngai atoĩ. No atĩ mũthenya ũmwe Muigai baba wao nĩakorirwo akĩmũikaria thĩ na agĩkĩmũtarĩria atĩ Ngai no amwĩte Ngai ũrĩa ekwenda, no akorwo na ndũgũ na Ngai, akorwo na ndũgũ nake na amũmenye wega, kũndũ nginya no akorwo rĩu akĩmwĩta Ngai wa maithe make, Ngai wa Muigai, just an example. And that's when she stopped identifying as a Christian. Ũndũ ũrakĩgegirie aingĩ mũno, na of course Akenya magĩtigwo mena ciũria mũno, na mũno mũno makĩenda kũmenya haha arauga she's no longer a Christian nĩ kuga atĩa, what does she really mean, na makĩenda athathaũre, na magĩkorwo makĩingĩra comment section na kũmũria ciũria itiganĩte iria arakorirwo agĩcokia. Ta ũmwe agĩkĩmwĩra atĩ so Shiko, na ti na ũru ũguo baba waku ndetĩkĩtie Ngai, na angĩkorwo baba waku ndamwĩtĩkĩtie ndũngĩmũmenya, explain please. Na Shiko Muigai aracokia na gũkiuga nĩ harĩ ngũrani ya gwĩtĩkia kwĩ Ngai na kũmenya Ngai, ngakĩona nĩ kaba gũkorwo na ndũgũ na Ngai gũkĩra gwĩtĩkia eho na ndimũĩ. Na ũngĩ aragĩkorwo agĩkĩmwĩra atĩ Ngai wa Jacob, David, Meshach, Abednego, Abraham is the one I believe. Na haha Shiko aracokia na gũkiuga acio nĩ andũ a kwanyu. Na kũrĩ ũngĩ aragĩkĩmwĩra atĩ woi, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩra gĩa thoguo Muigai, kairĩtu nĩ wora, please follow your mom's steps. Na Shiko aracokia na gũkiuga atĩ maitũ anyonagia kũmenya Ngai, agĩkiumbũra atĩ even her mom Njeri amuonetie kũmenya Ngai, knowing God rather than believing there is God. Na ũngĩ aragĩkĩmwĩra atĩ there is God in heaven, I believe that. Kairĩtu ũrĩte ma, mũthenya nĩ ũroka ũmenye nĩ kũrĩ Ngai. Na haha Shiko aracokia na kiuga Ngai akoragwo mũndũ-inĩ wothe, ndĩmũĩ tondũ ndĩmwethaga thĩinĩ wakwa. Arĩu arakorirwo agĩcokeria na gũthereria mafans ake after her confession that she is no longer a Christian.